Warekia gwikinya tauni-ini ya Kapenguria, bica iria igũtũngaga nĩ ta ici: ciana nyingĩ mikira-ini ya bara na iria cietaga handũ haha mũciĩ. Ciana ici ciumĩte mĩciĩ yao nĩ ukia na mitangĩko mĩingĩ na kũmatiga matarĩ na wĩki tiga gũikara mikira-ini ya bara. Ndio tumekuja leo kama Red Cross, kama partners, kuungana na Chewet Boys, kushirikiana pamoja kuwasaidia. Gikundi kimwe kuma thukuru wa secondary wa Chewet nĩ gĩtugĩte ciana ici na irio hamwe na mabataro mangĩ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa maramacereire Chelanga Gardens mwena ũcio, kuria mũrutani munene wa thukuru ũyũ aikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũmakĩra thukuru cia kũgacĩrithia mĩtugo. We want to make a rehabilitation for these boys, and we are going to be sponsored by the father of this county, who is none other than Professor Lonyangapo. Uthuthuria ũrĩa wĩrĩga gũtabanio wonanĩtie nyingĩ cia ciana ici ciumĩte icigo-inĩ cia Pokot ya ithũĩro na Pokot ya gatagatĩ makĩũrĩra ng'aragu icagi-inĩ icio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mbura. Na kila gavana wote ajiulize kwa kaunti yake, aende town waone watoto wangapi wako town yake katika kaunti yake. Mũikarĩri gĩtĩ wa bamĩrĩ iria ciikaraga mikira-ini ya bara Isaac Kirop Lamada nĩ erutĩire gũtigĩrĩra mabataro ma ciana ici nĩ mahingio, kuona we nĩ ũmwe wa arĩa manaikara mikira-ini ya bara. Watoto wote wenye mnaona hapa wako nyuma yangu na wako mbele yangu, mimi niliwarumia nikasema niwalee, niwachunge kwa wadogo. Bwana gavana ndio aliniandika, nikamwambia bwana gavana mwasaidie wana bali ya kulala na wana shuleni ya kusoma. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ njĩtagwo Wanjirũ wa Gatia.